Professor, karibu sana. Thank you, Jamba ya wira. Uri okumoto. Je kondi na kauru horo weekend. Ye weekend ni njega. Ikikiri hodo kwira gwatiriri gukia kwarame gwakia gwatuka wakia. Tukona. Ona ginya hala tuona. Wakia. Kwarame. Nitako hishakiri bwana kwira gwatiriri. The bear went over the mountain. Yamuyo na haishira kere maginya gachobere. Ekirutera muno kirutera ginya gachobere. Tondo nienda gakuona beyond the mountain. Yes. Ya kinya gachobere egakiru nikiyonire. The other side of the mountain is all that he could see. And the more no go a mountain. That kero kegalira tigate mountain ya miela ile tada ni yake nada. Mweno oyo na mweno kogo oni le mweno oyo. Le kukele mauru mahano wa in life. Atena megui karo go. Toge kurare. Yes. Wene oe matine jamati korago na roe. Legua. Ewe tora gwatiriri ni aciari kana makerwa. Komai. Nyori okirio ne maku. Wetotorange hau we. Kama ilo le bata ni mabata. Wewe nale ule. Moto agokira ne maku. Ato. It's a good. It's a good way of putting it. Yes. Le bata utamuka tu. Na dike na however weekend girare jega. Ya kwirare jega. Ni akwira. Eri kyo ya ori akaro jo. Ne wedironya. Eke kudia. Ya kwirare jega. Ya kwirare jega muno makiria. Kuhorera. Nale datu kila mundo very domestic yani guikarai mushi ki yani not domesticated domesticated ndete na one bono we ndete kila iketaka lole legui kila nyumba la. By the way, I see the mapa monkey Syria. I don't know what to do with my mind. It is turning and turning and turning. Gaiwal mutadro higa. Gasho gaiwal eri gitadra woka. Gasho gaiwal eri gitakoro kama udumagi uluka. Lege gaiwal takwo kama udumagi toka no more. Horizons, I don't know. God must help me. Nie desira ya muno. Desira ya farawa oroliyo. Furori ni kuri hidi. Urora ga furori. Oka udere rona maondo. Gama ngaligo. Nago na aga utiko doctorato. Aga the more things appear to change, the more they stay the same. Na aria maroka tushiriti moka kugarurira. Magoka makahano guturia na kwejenjera maria maturaga. Ugakora niturathi ai. Ndiwe kai twetangire turimenya. Leo mutorere no murito no wega muno kumenya ku gauge. Are we moving? Are we progressing? Are we changing for the better? Na ni kina uru kuna makurufu maige muno matashokeirie gatho muno jabawera ni undo wa gukera gorko group igire ni hari group imwe kule mwena wa Losogwa ni hale gatagatĩ ga Karũga na Nyahururu nĩ gataũni ke hau. You would think that tika important to no gatũra kanini no handũ hau nĩ herigĩte kuonekana
mundu ahithĩtie bangi ya ciringi mirioni 42 gĩ-container-inĩ agacoka agakĩrĩra gĩ-container kĩu na kĩnyũmba to disguise it nĩgetha gĩtikamenyeke nĩ gĩtũũ na magaikara nakĩo yani gĩgaikara nĩtũre nyoka ĩngĩũka nyũmba yake netũre na mũtimĩmenye magaikara ũguo ũgaikara ũguo andũ acio nĩtũimbũranirie ndeto ĩyo na tũgĩcoka tũkiumbũra andũ acio handũ heho hetagwo kwa Waroithio harĩ irima rĩmwe inene mũno rĩtũraga rĩng'etheire andũ rĩrorete igũrũ rĩa huti nyingĩ mũno makĩria ya 10 na andũ nĩmakayaga na nĩmatetaga na nĩmarĩraga mũno mathikĩrwo irima rĩrĩ nĩ thirikari yao tondũ nĩ ũgwati mũno nĩrĩgũaga andũ with no action whatsoever gũtirĩ ũndũ ũrĩwekĩka na nĩtwekire ũguo tondũ ithuĩ tũrĩ matũ ma mũingĩ na ithuĩ tũrĩ ngoro citũ itwaranaga na ngoro ya mũingĩ ithuĩ nĩtũmenyaga ũrĩa mũingĩ ũroiga na mũingĩ nĩũtũheaga ũhoro na nĩtũmenyaga maũndũ marĩa me matũũra-inĩ na ihenya mũno rĩmwe ona gũkĩra government systems nĩtũimbũranirie tũkiuga atĩrĩ kũrĩa rĩ ti kwega wananchi methĩna-inĩ mũno na tũkĩnĩmwo atongoria tũkĩmoria rũhĩri rũrũ rwa atongoria mwĩkaga atĩa tũkĩũria cibũ wĩtagwo Kĩrĩba we what are you doing MCA wĩtagwo Wacuka we what are you doing Wacuka nĩ mũtumia ũrĩa MCA wa Nyahururu ndiĩ ngĩciaria ũcio tondũ ndwakĩona haha nĩ Nyahururu tondũ nĩndamuona rĩrĩ kĩrĩa tũmangwĩre ũguo Deputy President atongoria nĩ moima Nyahururu oh thank you na nĩ very prominent mũtumia ũcio she is prominent kuma tene mũno ciaca cia Nyahururu anga ndaga mũno nĩagĩthiĩ athikĩire marĩ koguo agĩkorwo nĩ ũramũgwetarĩ nĩ ndĩramũgwetire na niĩ nĩgũtũmũnio ndimuona ndiĩ ndamuona ona ndaigua we wĩ mbaru tondũ nĩ wamuona tũmaũndũ tũingĩ ona angĩkirithia rĩ anangui ĩrĩa ĩgitaga nda rĩrĩ na rũrĩyo rĩu andũ a itũra rĩrĩ moigĩte atĩrĩ Ngai githĩ Ngai witũ no agoka ũrauga nĩ harĩa university ya Laikipia ũgĩũka gũtonya taũni ya Nyahururu rĩ kata Laikipia andũ acio maroigire ũũ githĩ Ngai witũ no agoka inooro rĩaimana kũrĩa rĩarehwo nũ matinatuĩka wega andũ acio tondũ kũringana na kumbũrania kwa ndeto rĩu something might and we are waiting might happen ngurubu ya kerĩ ĩcoketie ngatho nyingĩ mũno ĩkũrĩa mwena wa Turi nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa njohi ĩrĩa tũkoretwo tũkiuga nĩrĩkĩtie kũrũa nayo o nginya mbara ĩyo ĩkahotanwo na mũthenya wa kiumia na nĩ mũthenya wa ira gũgathondekwo kũgĩe na gĩthomo kĩnene mũno gĩa gũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ harĩa hetagwo Tourist Center nĩ ũndũ wa kũhotithia ũhotani ũcio mũnene ũguo wa mbara ya njohi na mbara ĩyo ĩrerĩkana njohi ĩyo ĩrerĩkana rĩu nĩrĩkĩtie kũhuka gũtirĩ na rĩu ndĩraheo riboti he mwanake mũrata witũ mũno wĩtagwo David Macharia ũrĩa mũteng'eri of course na tũkĩrĩ na mwanake ũrĩa witũ wĩtagwo ũrĩa ribota witũ imana rĩtwa orori na nĩrĩgũka atongo itũra rĩrĩkũ itũra rĩa Moro very active very prominent nĩmaratũheanga mariboti ira rĩ Turi kũratindire ũhoro mũnene mũno nĩ kũragire na gĩthomo kĩnene mũno andũ nĩmarokire kuma mĩena yothe thirikari ya kaunti nĩrokire yothe
na njĩra nene mũno. Borithi nĩ ĩrokire na njĩra nene mũno. DV na ngurubu na timu yake nĩ marokire na njĩra nene mũno. Gavana na timu yake nĩ marokire na njĩra nene mũno. They were all represented or physically present. Na cibu wa itũra rĩu rĩa Turi ũgwĩtwo Kĩmita na chief magistrate wa Molo ũgwĩtwo gũciarĩtwo Elena Ndiritu maraheo certificate of recognition and commendation nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gwĩtĩka mbu ya mũingĩ. It was a great thing. Kaingĩ tũthiaga kũripota ikuũ, tũthiaga kũripota wonje ũrĩa ũrehetwo nĩ njohi na ng'ano nyingĩ mũno cia kĩeha cia maithori iria ironekana nĩ ũndũ wa njohi icio. This time tũrathire Turi gũ celebrate great victory na Turi nĩ kenete mũno, mũingĩ wa itũra rĩu nĩ ũkenete mũno, gavana nĩ akenete mũno, Kuria Kimani mũthuri MP nĩ akenete mũno, magistrate, the chief magistrate is so happy, Chibu Kimita, DV, they are all very, very happy. Na Inoro rĩracokerio ngatho very, very special nĩ ũndũ wa gũtwarana step by step na matakwa ya wananchi. Thank you very much. Thank you, Mr. Macharia, Mutengeri. Naga ito hatina bere kamera. Muthuri witagwo Kamau wa Jararuhire, muthuri wa kũrĩa Gatundu North. Nĩ njĩraga kũgeithia mũno. Nĩendete Inoro na njĩra nene mũno. Oigaga atĩ Inoro Professor na Waihura na nĩ harĩ program ingĩ endete mũno oya gũkũ ndikana Inoro. Oigaga nĩyo tondũ andũ arĩa erĩ makoragwo thĩinĩ wa programs icio nĩ maraimaga wega mũno, matwaranaga wega mũno na maiguĩkanaga ta makoretwo maikarĩte thĩ makagĩa na mĩario, magathiĩ ndundu magacira wega mĩario ĩrĩa megũthiĩ nayo mbere ya mũingĩ. Program ici nĩ njega mũno, nĩ cikenagia mũthuri ũcio wĩtagwo Kamau. Thank you very much Bwana Kamau wa Jararuhire kũrĩa Karibaribu. Salimia mamako sana. Itũra rĩu nĩ tũkũgĩa na more and more listeners. Kwĩna mũirĩtu tũjoinire wa kuma nakũu ũgwĩtwo Tuana kũu Gwiciria, no nĩ akĩoya itũra rĩu aretwo Christina, asante sana. Nake nĩanjĩrĩte kũningĩte ũgeithio mũno makĩria. Nĩ wa harĩa handũ hetagwo Washoba building thĩinĩ wa itũra rĩa Narumoru. Thank you Christine wa harĩa ha Washoba. Ngai akũrathime na akũhonie na thiĩ na mbere na gũgũtungatagĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ma kĩmwĩrĩ wĩnamo, na nĩ egũkũhonia gũtirĩ nganja. You will be straight once again. Otherwise nĩũgĩithangĩtio nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩhota kũmacokia. Nĩ wikendi na wikendi tũkĩmitaga na variety of people. Ĩũkia ngeithi icio ciothe. Ona nĩ ũgeithirio nĩ mũthuri wĩtagwo Kagwanja. Ndageithĩka. Ndageithĩka nĩ prof. Nĩ gĩkundi gĩtagwo Africa Policy Institute. Thĩguo. Na nĩ agĩthomithia gĩkĩrĩra gĩa political science. Gũkũ university. Ya Nairobi. Na mũthuri wĩtagwo Kwenya Thukundi no mũrĩcemania na kũrĩa Kinangogo. MP. Na Kimũrĩ tukiuma nao. Na tũkũ address kĩũria kĩrĩa wĩrĩga kũnjũria.
gĩtĩ gĩkĩ kĩa Africa Union itoĩ ka ũrĩ ona nyota kana icio ndigana nacio gĩtĩ kĩu nĩcio tũkwaragia kĩrĩ ũhoro wakĩo ũrĩ igũrũ mũno tondũ nĩ ũrakĩigua mũndũ ũmwe wa arĩa makĩnyoteire mũno na gũkorwo akĩrũĩra gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa history na siasa cia Kenya mũthuri ti Raila Odinga ũrĩa ũrerĩkana atĩ angĩoya gĩtĩ kĩu ehere siasa-inĩ active politics cia gũkũ Kenya ona kuo Kenya rĩera rĩa siasa no rĩgũcenjia kaũndũ koguo nĩ gĩtĩ andũ maratĩka interest nyingĩ mũno nakĩo ũhoro wakĩo ũrĩ igũrũ ũhoro latest nĩ kaũndũ kahũthũ gakuga atĩrĩrĩ andũ arĩa megũkorwo makĩrũĩra gĩtĩ kĩu o ũrĩa ndakwĩrĩte nĩ atĩ makaneana nominations ciao kana maratathi ma mũthenya sawa 2 nĩ president maikagia kura okay rĩu kaũndũ karĩa ngũgwetera no kamwe tu qualifications nĩ nyandĩke thĩinĩ wa internet no atũthomithia bũrũri wa Cumarĩ wĩna candidate alright nĩ kũrĩka twaragia ũhoro wĩgiĩ gĩtaro gĩkĩ kĩa gĩtĩ kĩu kĩbatiĩ kuma kũrĩ mabũrũri ma East Africa na IGAD mabũrũri matũrigainie haho rĩu Cumarĩ nayo rĩ nĩ ĩrutĩte mũtumia ũretwo Miss Adams very qualified nĩ kũrĩ ndatuĩkĩte arĩ deputy gwĩciria prime minister thĩinĩ wa bũrũri ũcio na akĩruta wĩra thĩinĩ wa thĩ honge itiganĩte koguo nĩ wega andũ mamenye matikarũhie mũno tondũ anything can happen yeah tondũ thikĩrĩria ũndũ no ũrĩa na tweterere tondũ kwani marauga Kikwete ndagatwara no andũ makaugia no ndũtigĩeterere tuone hihi tuone tarĩu kena kaũndũ development no gwenda gwetera kaũndũ kanini tarĩu kwĩna gĩtĩ kĩaheirwo president ũyũ witũ gĩkĩehererwo nĩ Kagame champion wa reforms thĩinĩ wa Africa Kagame araikarire mĩaka 7 nĩ areherire no gĩtĩ gĩkĩ kĩrarũĩrwo nĩ mũndũ witũ rĩ deputy gwĩciria wakĩo nĩ Mũrwanda rĩu gũkoria atĩrĩrĩ president witũ no akorwo aikarire gĩtĩ kĩa bata ũguo thĩinĩ wa Africa kĩhoro wĩgiĩ reforms financial system na andũ maũndũ matiganĩte na ningĩ tũcoke tũkorwo twĩna gĩtĩ kĩa bata ũguo o thĩinĩ wa rũgongo o karinjoni ũgaka o bũrũri ũmwe kakĩrĩ inyuĩ nĩ ndanyita ũrĩa ũroiga rĩu nĩwanyita nĩ regional balancing the regional balancing yes and then gũkerwo atĩrĩrĩ the circumstances iria ciatũmire Amina ahotwo Raila Odinga nĩ agaciface if he will be nominated okay nĩ tondũ rĩu wambe mũthuthuranio haha mũtuĩke nĩ mwaqualify kwa mũhiano atĩ maratathi manyu nĩ mega nĩ mũthiĩte region itũra gĩthomo kĩrĩa ũthomeire ta wa mũhiano erĩ ũkerwo no nginya ũkorwo na masters no wakorwo na masters haha ngurumo ũkerwo atĩrĩrĩ no wĩna PhD is an added advantage from a recognized institution ta utai kwa mũhiano wĩna masters na wĩna PhD na ũgacoka wakorwo thĩinĩ wa public service kana area yaku ihinda rĩna yate nĩ ũhinyĩtie kĩu ũthomeire so many other disciplines rĩu kiuria gĩkorio marĩkia gũthurana ũguo rĩ the next stage nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa mabũrũri ma Arabu mabũrũri ma Faranjarĩ makoragwo ta kĩrĩ 28 francophone yes they are like mara na nĩ maragia kĩbaranja na nĩwerwo ũraria thiomi cigana thĩinĩ wa Africa harĩ nĩmĩ cia Africa ciothe rĩ we nĩ cigana ũĩ na nĩkĩo twahotetwo nĩ ũcio ũngĩ warĩ hũrĩ ũrarĩ haha Chad rĩu ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkerwo atĩrĩrĩ haya rĩu naguo ũithĩramu naguo nĩ waingĩra kũngĩtukana kĩbaranja
na gutukane andu metikitie Arabic kana horo igie uithira morokera na karuti ga Somalia ndwiri ucio ni candidate wao no he faraja nyeda ni faraja na haha ori na kauruga kaka the Islamic nations yes have an interest really. So what will happen? Sasa gwikara tukiraga andu atiriri yes it is good kai tutaki ugioka mukarumage ona inyuĩ mutigetera wa ihura na professor Malembo ona inyuĩ mugaikaraga mukihunga mukenda kumenya ati ni tekurathie na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Africa ndegwĩrwo ũndũ gwĩtũra iroiga ekuo mũno na aroiga nĩ arĩkĩtie kwendũthwo nĩ atongoria othe a Eastern Africa na ndarĩ na guoya ona hanini wa kũhingwo kana kũgirĩrĩrio nĩ mũtongoria ũrĩkũ kana ũrĩkũ kuma gũkũ Eastern Africa na ndacoka ndĩraigua ongerera kaũndũ ndĩreciria that is Raila. Surely that is Raila talking. Aroiga atĩrĩrĩ lakini mimi bado iko mimi bado iko hapa Kenya. Watu wengine wanauliza nini? Nauliza nini? Mimi iko. Tega tere. Dalaria weka. Dale noria weka. Taruno na kaulu gatari kega nake. Ola halili. Kugate. Taru professor gite kiuguri. He wants to aspire to a continental seat. And you are still localizing your thinking and interests. You know, these are presidents that will vote. Na noega onaidu tumenya tereri. Tutika export mitugura tukoragwo nawe guko ya siasa. Eni. Na tutikaragira twara yo tweziri ate anu bego beka. Lugo kero tereri. By do can mweri wena magitora nominations can head ya githurano. Yes, he will be 80 years and 1 day, I think 1 month. Yeah, gitigiki professor is like a CEO githita gitigia chairman wa board yurera gwatiriri we uthi thomeka gitikere muno jabaira. It is a it's one of the big streets in the world. Is a day to day job and I hope na daba mukuhiririe mara when the mudo kirimuge na mudo travel ne mudo muge ne mudo experience ne mudo mudomu ne mudo exposed na ne mudo mwede na mudo dalido. I don't think ati ne alido di to hado igihio hakugana ati idode ke buto yako bigana nake. I don't see that kind of eventuality. But Oro wa kuga gutiri kundu rathi oro wa kugaga ati uri ara uri gukoi na no we riu ni kamuthuru na ndakwira gatire wa gacura ndakorire ake atangerete mutumi wake ona Sunday morning ndarohio ni mashwari na ndiko kuheka rogo ndoka uti kuhera ria tutwati atangerete mutu. It was a very shameful, very sorry, very sad. Mutumia na ciana kora marora. Ciana imwe ithutha irigi mbere irigi na mutumia. No, generally all the mara the direction imwe. Na in the middle of all this cacophony ni kamuthuri gaka na banga. Tagana ni tie na mutumia. Nigekete iraka. Eni, kata mundu hasra kabisa. Someone who has hustled until hustling has hustled. Nani ukuela orome nagikirio. Le ure la kiuka kela mutumia tere. Nani. Ai kuigoe. Niye lekwa. Nani ndale kwa. Ira. Nanoni ndale kwa. Naninge. Ni noni ngakoro kwa. You know, you can see that thing. Na kaigatita moka. Eni. Na muthuri umwene, na muthuri definitely utakiri na miaka mingi mitigaru ya thi no.
Mwakenda ruhio haha. Leo ruhio jitete akiuga nini gakorwo kuo. Kaingatite muka. Ii ni mana mutumia ri. Ni mutaro reke twarie ma. I'm sorry. Mutumia ni product ya poverty. Mutaro kira mu. Ciana ni hutu tondu riri makiraga makiura niki. Yani ukona a very pathetic picture. You know, we mutongoria ndagĩrĩirwo nĩ kũhana ũguo ndakana ũguo gũtuĩka oppressor a brute. Mũndũ ũikarĩire andũ, mũndũ ũrarega gũkĩrĩria andũ mahuhie, mũndũ ũrarega ĩni aikarĩire handũ na aikarĩra andũ ta matumbĩ. Mũndũ ũcio nĩ okĩre ehere hau hagĩe na wararamu na hagĩe na rĩera rĩeru. Nĩ ũraiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ, we want a new voice in Nyanza. That's an indication. Mũgambo ũmwe nĩ ũtũnogetie, mũgambo ũmwe nĩ watũũra mũno, nĩ tũkwenda mũgambo mwerũ onakorwo nĩ mũceke nĩ ũke. Yo nyũmba ĩyo rĩ, yes, nĩ yakomera urogo nĩ aikarĩra mũno kuma we yani rĩu rĩ gũcoka kwaria ũguo rĩ atĩ ndĩkuo rĩ na ndi kũndũ ndĩrathiĩ rĩ. No kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ, noigua you must be qualified. Ona kwa nongerero rĩrĩ the peer gũkorwo mwĩ peer kuga atĩ nĩ wakine atĩ nĩ mũkĩoine na president mũkĩoine ma prime arĩa makĩrĩ peer ĩyo nĩ ĩrarorwo mũno nĩ mũyaine na andũ acio. No kaũndũ kau gaka mũgweto ka rĩrĩ atĩ waya gũthiĩ ucoke well ona kiu tikio kia mbere, are you qualified? Ndirauga kana ni qualified ka ti qualified to ni ndikire IBC ya Addis Ababa ya African Union hiyo ni magatwira tuga mweri wenu tu ni kuga riri waya ukorwo urathi ugacoka resign ucoke tondu wa siasa cia 2027 guthiururukago haha handu hamwe guthii ucoka haha handu hamwe kuregero haha handu hamwe. It tells a story about you. Nuri gukorawe kuratirira icio ni ndio tukwirorera nituguciirorera but it is no yakuga atiriri ta farajari no shumari mandikirire candidate wao January na matiariri maikira ithu turandikirire itu muthenya ukira turamuihuria thi turamuihuria Africa tugona newe ona twitikiritwo na kwate na kauno kukachira kale twahoteirwo ni chat uhoro wa ukumukumu na kunyafara maburi maria mangi the big brother syndrome nimo maturumirie muno to twacoketo gicho no menye professor bale botu tiende tori ni wege thuro no kiu kia Amina na muthuri uyu wetagwo Faki yathira maita matandatu yege ya mbere bajoga na hotu na kura ithatu makiraga nikuraga ni hari merumite kirima makiraga mutumio ndakahota na ni wewe ni ahotagwo na riri even credentials even qualification ni Faki was more qualified mutumio uyu wa Kenya no ndauga mundu uria riu urarikaya ri wita ucio to Faki uria wahotire Amina ri was also qualified ari mutumia kweli ndakwira atiriri Faki ni mundu rume uria wiho ma compete na Amina witu Amina oyo wakire wa foreign affairs but he was also qualified muthuri ucio na ndumita foreign aumete royal family adwa na professor ni mararwa muno tumaundu tu ndukuma na kugura uguo ati uthamake kaima daina semara thogo yana ringi tariu mutumia wa Zuma ri was Jacob Zuma aumete riu na kura mwana wa Sadak ri akiri we tondu ni undu wa ndugu yake hikori peerage jabega kihura thimu kwira mwakimenya ni mundu wakwa ndakenda gwituma guku mutikije kiate andoito atuika onake ari prime minister na mute from royal family kura Chad ucio riu ni kuri kaundu kau kariri mundu witu
mundu utari na giake no nyito ndagagia koguo no tukura kwira andu aitu maikara makiroraga uria ciaca icio iragithie. Yes, it's very interesting. Yes, very interesting. Uria ungi naguo professor ri, yes, ni ati riboti ino yari ya Ichung'wa na Kalonzo ri ni irikitie gutengemanio mbunge no riu ni etereire bill ingi kenda ibati gukorwo ikirehwo nduku 30 ya kurora maundu maria mataririo matwara bills icio ni tugaciaririria to no nginya ni magaitwira ici nicio no imwe ni natuikania atiriri executive hata kwararami no rikane ite ciaragithio hindi ya BBI constitutionally ite cia cabinet ni 22 not more no uroiga ciahota kuingaingira the 9 bills irorio atiriri 9 bills ici ciarehwo ri igukorwo iri a constitutional moment igikorwo iri constitutional moment ri agikuyu meha hari one vote one shilling abugera tuthurite maratuigua ugu turaria ri itondu tutukuyaine nao to kindu 67 ni mekurehe maundu maria namo marabata tondu igahota gukorwo iri a constitutional moment whether kana ni gatutwara thiini wa referendum whether kana ikavotirwo bills icio thiini wa bunge na ihituke whether kana ite igakirietwo mugambo wa mundu uria waragia ugu turaria ri ni gukorwo uriho kana hi kwahota maundu mamwe mekwo twikore heho-ini ihinda iraya muno we ni kwina hindi gakwo mana ikara heho-ini ndu uyu guo ona leta continuously we tiga hindi ya jamuri na hindi ya ndu na hindi ya muthuri ucio ri twahetwo muno uyu woka thutha wa jamu kuhetwo gakweherio biu kuigwo hari-ini riu kwa andu aitu ri maikare mari ogi andu aitu mamenye riu ti hindi ya kuga ngawari wana guku angawari wana guku aiko ni gukorwo iri a constitutional moment na gukura tuika nditu cinigyo hanio na rorera ikero atiri well wa gukorwo muthuru ne kwamba kwirwo atiriri teke ngura niguo witikire andu aku marehe moke mahitukie nyamu ino ri eke nyambe ngune ngere kigino ugururange Afrika ukiuga ni urenda gitikia na haha rugongo worurari we ni ugacoka ucoke ni tukotwa twanyorotha maundu tondu wa dynasty ri no koya kindu ndukaga kindu na guku uri okuo na tondu no wakiona miaka no irathie muthuri ri haha ndukwagirwo oe haha kwina indo riu kwina conversation tukwirorera tuonera guguthie na mbere no andu makorwo makimenya report iyo andu marathekagiria ya Boma riu yerekeire gucenjia siasa na structure citu ciuria twathana bururi witu wa Kenya no wega ndio no turari tuthondekera riri hindi iyo ingi maundu maria marorete kwariririo under that thing twarabi so no gwirwo ri bibi tugachi highlightera to highlight ya hutia ki uria ukaga na itemized discussion yake ici gukorwo ihano iradio tohoro cyo kweta wa counter structure ya thirikari thutha wa ta president na deputy ri na taruke monta gikienda kugucha tagikia musaria gitire giathera so nige gwikiro thiini wa gatiba ihoro wigi constituencies ri ihoro wigi wingi wa andu ri uhoro wigi resources ri indo irega na gwatia very crucial maundu macio mothe mathera wega no ndigiuka hatukire andu uria kuragithie na mbere kandu karia kangi mundu witu ri no agweta Nyahururu na gwe Nyahururu mothe ri ni gwatinda deputy president and hoda kwira ndona mutumia ucio murata wa Acuka ni ndamwigua mitambo-ini muno ona ngano stories citu ikimakure nyawithite kwina thibitari igukihinguragwo na ndakiona Joshua Irungu akiuma mwega muno ndukio muthuri ucio
na tore ke mwetha no eru governor Joshua Irungu ni do no ko ora ara Laikipia ndo murata itu muno na icera riria deputy president ambiriirie Embu acoka aragiria Laikipia thiuruke kaundu karia agwetire na gwiciria makiuma na nginya PS muthuri ti Patrick Marigo na atongoria itura riu no ririkana professor ndeto twaragia nawe horo wa Mwaniki uria hindi ya mikora yoragi no ririkane ndeto cia council Mwaniki ro council no ririkane tugeciara itura ari wana kule gwetagwo all moral no ririkane turia twaragia cia insecurity no horo wa jaji muno na tugeri tukeo boosti nene muno ni GG agitutwara round gutunia examples of insecurity example of insecurity riu deputy president na atongoria othe aitora riu ni maratondu ati ni ari dio kuria Kinamba miaka mingi mithiru ati mwanake munini rikatho wakacagu alright so now he was there na issues cia insecurity iroka na njira nene muno uria njangiri igeragira kwa Cookie Galman uria ciumaga kuria Baringo kundu gwitagwo Nditekanga kundu gwitagwo kundu nginya matura mamwe metanagio na njangiri ukaigua gwitagwo njangiri andu mokaga makoraga ndege makiigera riu ri augire riu horo cio no akinya muico na njangiri na cimenye tondu professor koraga muthuri ne igatogwo mbetu wake mama matukarokero rucini rumwe he family ndaheagwo horo wayo wahituka Kinamba uthi kundu gwitagwo Mbogo-ini ri ni itura ririgainie na kwa Cookie Galman no mugundo ra Cookie Galman riu njangiri ciumaga hau igoka ikara thandu muthenya ti utuku muthenya na igathi riu maundu maya turatuika ni hariirie na ni makiaririe na gwatuika no ni hariirie deputy president na ko empower insecurity no ikoro igethira na security agencies mero matige muhothia to tikituika no andikitwo ni thirikari no aganto no wikagwo muri o wira indo ya docio muma ku no andu mena micinga magakira makaiya ng'ombe magathi makoia makathi magonga makaratha na docio matiguragia ungiuga ni kiki ni kindu ona ni hari mischief iho ge siasa ke au kabila kuri kabila cietikitie legitikirie ni Ngai wao kwanangaga kabila iria irathie na mbere na kugiria ithie na mbere iguthuke itige riangi na thutha and they will make sure you will go nowhere anywhere near them no docio niguo waturagia GG na bitterness kena maithori ati kwina andu definitely determined to block advancement and development a certain community of people agatutwaraga tunia tarai hamuona giki ni githima twejete githima giki nigetha kinyuo ni andu tangirinya in this radius tarari atirike hata kona igari kana makimunyani tara murimo haria mai matagirwo no mundu cio rungia unecuka enyitirire muthegi matura guo yani atuliete ni kurangire nigetha mutika gucoka he was conducting a campaign nigetha andu macoke tondu morire na makiuga tutigacoka agakiuga cokai riu ni tuguthondeka no nao andu matingĩtĩkĩra gucoka ni undu wa uguo roiga matingĩtĩkĩra gucoka kuri na a conspiracy by certain ethnic groups playing very dirty mischievous politics to block other communities from ever progressing and dominating in their areas. Riu kiu ni kindu kiroimire na kaundu kake tondu muthi ngucia ni kugereire kuria na ndio kana obada kwa nyina kule Subukia na mukoragwo o services cia Subukia muthia na Ikuru ka mucoka Nyahururu tucoka Ikuru more than Nyahururu
Nyahurudu na okuru na nyanda rona Laikipia. Ithuĩ tũrĩ tũcokana na Bahati. Koguo mwĩ karũrĩmĩ-inĩ. Tondũ ta rĩu rĩ nĩ mekũhingũraga a Huduma Center tondũ menye Professor tene ta rĩu ũkĩraumĩra Nyahururu rĩ nĩ ũngiuma Nyahururu ũgĩthiĩ Nanyuki ũrabatara gũka Nyĩrĩ. No rĩu ngwĩciria hena bara ĩgũgĩakwo ya kuma Rumuruti igere Mutara straight ya like 8 km nginya Nanyuki. No rĩu nĩ magĩe na Huduma Center. Rĩu koguo andũ a Nanyuki rĩ nĩ mekũgĩa na services cia oro ku matikũbatara atĩ either ũthiũrũrũke agothiĩ either kana nĩ Nyahururu kana nĩ Nyĩrĩ. Na no ega tuge atĩrĩrĩ thirikari ĩgerie gwaka Huduma Center. Ta rĩu no atakwanyu ũguo Professor. Imagine atĩ rĩu wohe thabarĩ kuma Bahati. Ũke ũgethe services Nyahururu kana ũcoke Naikuru. Kana ũtangĩona ka Huduma Center hau kũu kwanyu Bahati kũu Bahati. Hau atĩ ingĩbatara government services there. Kana title. Kana nyamũ cia which right there. Everywhere. Rĩu gũkima na kaũndũ ta kau na combination ikimo horo igi unit no akigwa to cha unit ni irakiario muno unit ya andũ arĩa mararia ũrĩa tũraria ta no igwa kaũndũ karĩa kwambĩrĩirie twenderekire constitutional moment. Are we going to be united or are we going to be divided? Tandũ akĩrĩ marĩ mũreragia mwari ũmwe ka gũtirĩ ka mũkĩharagane ka mũkwendate. Rĩu nĩ maũndũ magĩthiĩ na mbere andũ aitũ maikare mathikĩrĩirie kana nyame korwo ĩrĩ metha-inĩ kagayanagwo na matiramenya. Gĩkuũ kĩenda gĩkĩrwo kana gĩgacamithio karĩciria kana kaũndũ kahana ta kaguoya atĩ ti kwega. Gĩkĩrwo ti kwega. Mũigue tũkĩaria ũguo rĩ kũrĩ ũndũ twĩne harĩ handũ tuorotete atĩ kweragwo atĩrĩrĩ mbũri ngoro ndĩtihaga tũhũ. Thank you very much. It is that one. Na nĩ ma ta rĩu ndaiguaga ũngĩonia tũmaitũ atumia rĩu hwainĩ akĩũa waru ũguo rĩ aigue mbũri yake ĩgĩtiha rĩu ĩtihaga na ĩkĩhũrithagia kũgũrũ. A possibility rĩngĩ kwĩna ngui ng'eni yoka kwanyu kana kwĩna kĩndũ gĩtarĩ gĩaku kĩrĩa rauga nĩ arauga atĩrĩrĩ na ti kwega. Rĩu kwĩragwo mbũri ngũrũ ndĩtihaga tũhũ kũrĩ ũndũ ĩine. This whole unification campaign nĩ kwendwo korwo no ndikĩũĩ gaka nĩ kaũndũ tũngĩaria in very close and much more intimate circle. Yes. Atĩ nĩgekwenda andũ makainjectwo na rĩrĩ na kaũndũ kau atĩ ti kwega. Andũ aitũ kĩrimũ na mũgĩ no tarona ũrĩa tũrarorwo no taraigua ũrĩa irarũmwo no kaũndũ kehoka kamũgĩkũyũ gatarĩ kagiũra gatũimbũkanagio no kario ndeto ciathira na gĩkũyũ rĩ maheagwo ũhoro na maũndũ me. Ta rĩu kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ tũtanaikĩria nĩguo twarie cia budget tũkĩina kũroria atĩrĩrĩ tondũ Raila Odinga nĩ ahũthĩrĩtwo kũmakagia gĩkũyũ kĩnyitane na gwĩkĩra kaguoya rĩ angĩthiĩ Africa Union rĩ mũgwetha kĩkĩngĩ kũmakagia gĩkũyũ tũmamũnyitane. Ta rĩu tũgĩkũra weragwo atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda ngũikĩrie ngahũ tondũ kwakwo na nduma warega kũrĩa nĩ ũkwenda ngũikĩrie ngahũ ĩkũrĩa nduma-inĩ rĩ ũrerwo kwĩna kĩũndũ mũndũ kĩrimũ wĩtagwo ngahũ metagwo gĩthũ nĩ gĩthũ rĩu gĩthũ gĩataragĩrio kwĩ andũ marĩaga andũ agakũkerwo atĩ waga kũrĩa ngũgũikia kũ gĩthũ. Rĩu siasa nĩguo ũhote whip emotions thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ maita maingĩ iratũmagĩrwo mũthuri ũcio. Rĩu rĩ angĩthiĩ kũrĩa Addis rĩ na akorwo atarĩ thĩinĩ wa circles cia politics cia Kenya rĩ kĩũndũ kĩu gĩkuorotirio
Yes, thikio turoiga atiriri Kamwa no nginya gietherwo. Kamwa bukauga ati Tikwega na tutere mwehoko na kaundu kangi professor na karoka muno. Haida conversation ni kaundu katwagwetire na hangucire katatine manyitire. Uhoro wa kigeranio kuma professor takigeranio kira kiumire KCSE ati ngiri 48 iria irari na i agikonio mara na ngiri 24 marare na ngiri 24 cia i marare nuthu ya icio ururi wothe gikoyo-ini riu icio itindeto no ndeto icio no ndeto no tariri no ta hindi ya Moi gukirwo atiriri the top 11 districts the top 11 schools ciothe cia Turkana ta imagine niko marare niguo kwerirwo niko Turkana rwa baukira gikoyo no bakuga eno athi igikiro urathi cukuru tawero kurata wakwa mugithi anjiraga atiriri gacukuru taruta he gacukuru gakwa nyuka ndi kore kwa nyuruki ga secondary he gacukuru kamwe ga secondary kana just a normal secondary school there a remote school halo halikiru na kukiana taru kore kianda sana ni kore secondary ni mutikito cukuru haya eke tutiga tugwete now tumira gacukuru ka uka exemplify na gacukuru takaugiri urakora gakakoro gothe gatwarite ciana ciothe university dari horo a day school yes githi igatwara ciana ciake university yes ciothe riu niko kwedu conversation ya maundu mothe ona makiaragia horo wa ati one man one vote one sharing agake na positions na ndui githomo gitikarigane to no igo professor twatanga tuiga atiriri ati Shumare na mutumia very qualified o tukiuga ngo kugutire thirikari akamaturaga ngahinde ya side bare akahehe mahana wakora ningine matuikiria kandi oro imwe ya githomo ne matwethera mundu imagine matuigirira metha imagine atutura tuijire kugutie kizu gutire onake marautire congress woman we kuria America they have a congress woman wathire ku ahana tare a refugee mutumia we ku mururu muno wa aigua gatoto cia ithiramu iri ario akarora tatano ikerio ni ku congress she is a congress woman no the tiga toyo uri tiga toyo raruira gite giki but I'm talking about another woman who is of a Somali origin na angigweithira muri ahutio lea utio aroraga tata bapi in US akiroira andu ora no oratongoria riri ati ni kuri gachunjie kao twaige ati kao twaige ithui ta Kenya ningi na kauta kau kore tongoria dakiro ni mundu mubi katari amuda korereire Jomori agiwe Jomori ndagigeria kurotera kaundu takaude Kenya atoigire hakuna hata nchi moja ya Kenya we maundu maria maganagwo mekikire kundu kuu ri matikana kikire na utumizi rero akire